Ndemu iria iri itũũra-inĩ ria Marmanet niyo ĩkoretwo ĩkĩhe thukuru wa mũthingi wa King'ũka maĩ. Ndemu ĩno ĩrĩ haraya kuma harĩa thukuru ũyũ ũrĩ, na kũringana na arutani ũndũ ũyũ waaya gũtũma arutwo gũcoka na thutha kĩmathomo, kuona marahũthĩra mathaa maingĩ gwetha maĩ handũ-inĩ ha gũkorwo irathi. Arutwo arĩa me irathi cia thĩ nĩo makoretwo magĩthiĩ gutaha maĩ gatagatĩ wa irathi, na ũguo gũcũngĩrĩria kũrĩra kwa mahinda ma gũthoma. Sasa inabidi watoto wetu waje kwa damu na kila wakati lazima mwalimu ajitoe. Nimesikia inachukua muda over 40 minutes kwenda na kurudi. Thabarĩ ĩno ya kilomita ta 4 ĩcũngĩrĩirio nĩ aciari kũremwo nĩ kũrĩha maĩ marĩa matonyetio thukuru-inĩ ũyũ, hamwe na gũthũka kwa ndobori kũringana na mũrutani ũmwe. Tungependa wapewe tank, na tank ikipatikana pia hata borehole tungetaka ifanyiwe repair ndio tuwe na maji ya kutosha. Maĩ maya marĩa marahũthĩrwo thukuru-inĩ ũyũ na njĩra itiganĩte makĩrĩkana ti matheru, na ũguo kũiga ũgima wa mwĩrĩ wa arutwo aya hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Kwa hivyo ukanimagine risk yenye watoto wetu wanapitia wakati wanakunywa maji ambayo ng'ombe wanakunywa tu pale, wanaweka kinyesi chao pale. Na kuona ũgwati ũrĩa ũng'etheire arutwo aya ndemu-inĩ ĩno, no nginya matwarwo nĩ mwarimũ ũmwe nĩguo marorwo magĩtaha maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wagi wa Maina.